Muthioyo ugukungũagĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Pumwani mwena wa Kamukunji kaunti-inĩ ya Nairobi. Harĩ ũkũngũĩri ũyũ thibitarĩ-inĩ no nĩ ũrugũririe rũhonge rwa Kangaroo Mother Care kũrĩa nĩ njĩra ya gũkua mwana ũmuohete na rĩthũ gĩthũri-inĩ nĩguo agwate ũrugarĩ kuma kũrĩ mũciari, ũndũ ũrĩa ũteithagĩrĩria mwana kuongerera kiro na kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ciana Stewart Kabaka nĩ augire gĩtũmi gĩa ciana nyingĩ gũkua tene thĩ wa mĩaka 5 gũcũngagĩrĩrio nĩ rĩrĩa ciana iraciarwo gatagatĩ ga ciumia 28 na 38 handũ ha ciumia 40. Katika malezi haya Tukihungura kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcagi-inĩ gĩa Kimathi mwena wa Kiharu, aikari akuo nĩ matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 26 ũtetwo mwaraho-inĩ wa maĩ mwena ũcio. Kũrerĩkana atĩ mũndũrũme ũcio auma mũhahame kĩmwĩrĩ mbere yake kũragwo. Tuna uchungu mwingi kwa sababu rais alisema pombe ishe na bado haijaisha. Kwa kiasi ni nyingi zaidi. Na kuo kaunti-inĩ ya Kitui aikari maratara hathara nene ĩrĩa yumanĩte na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo itiganĩte bũrũri-inĩ kũrĩa maratathi ma kĩgeranio gĩa KCSE macereirwo nĩ gũkinya mathaa marĩa magĩrĩire thutha wa mbathi ĩrĩa kũmakuĩte gũkuo nĩ maĩ mwena ũcio. Aikari acio nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kwenja mĩtaro ya gũthereria maĩ nĩguo kũnyihanyihia hathara ya mbura nene. Na tukĩinĩkĩrĩria mohoro kuma kũndũ na kũndũ, mathako ma nyĩmbo na maũndũ ma ũndũire kuma Rift Valley nĩ matirihirwo kaunti-inĩ ya Laikipia taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa arĩa mahotanire megũkorwo makĩng'ethanĩra na athaki angĩ kuma kaunti itiganĩte. Kaunti ya Uasin Gishu nĩ gũtongoretie ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Machakos na ya gatatũ kwaya ya kaunti ya Pokot ya ithũĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtamburuko wa mohoro, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.